Bwana asifiwe. Njitagwo Pastor Alan Macharia, ndi muhonoku na Jesu ni murata wakwa. Ndi mukenu muno ni Ngai kuhe mweke uyu wa guka programu-ini ino gukundie tumai tule gukundagia kugerera kiugo kia Ngai. Program ino ngwirage gukinyagira kuma guku mwena wa Thika, itura ritagwo Ngoigwa, kanitha-ini wa New Life Impartation Church. Nigukena muno ni Ngai tondu kiumia giki tukoretwo tukiaria uhoro wa hinya wa kuriuka gwa Kristo. Tutikoyagirire kuriuka gwa Kristo tari o kuriuka tu kwa ng'ano iria twanaigua kana iria tuheagwo ona iria twirolagira kuria kungi ati mundu wakuite akiriuka. Aca, kuriuka gwa Kristo kwina utiganu munene muno na kuriuka kwa andu aria manakua makariuka. Kristo ni mwana wa Ngai. Kristo akuire mwana wa Ngai, akiriuke mwana wa Ngai, agicoka akihaicio iguru ni Ngai na agiikaririo giti kionene ni tondu we ari muru wa Ngai na ari na hinya muingi muno, na we gukua na kuriuka gwake ona guka gwake guku thi ari mission-ini ari wira na wira uria munene okite kuruta kundu guku muhuro uyu wa riua ni tondu wakwa nie mwene na ni tondu waku we mwene. Tukorwo tukiari kana tukiuga ati kuriuka gwa Kristo ni kurehithagiria mwitikia, ni kurehithagiria mwihoki Ngai, ni kurehithagiria muhonoki faida nene muno muturire-ini wake. Na wega wa uhoro wa kuriuka gwa Kristo ri ni atiriri, gutiarehitheirie mwitikia faida o hindi yo atariukire na akihaica iguru. Kurehithagiria etikia faida o muthenya gukeire gutukire, na makiria muno ihinda tariri kimera ta giki turaririkana hindi iria ariukire. Kurehithagiria andu a Ngai faida nene. Undu ucio ngithira kurikiriria naguo urehithagiria mwitikia kana mukristiano kuhoro ucio wa kuriuka gwa Kristo ni ati kuriuka gwa Kristo kwari gwa kurehithiria mwitikia utonga. Kuriuka gwa Kristo kwari gwa kurehithiria mwitikia utonga. Na ni ngwenda to confirm ciugo icio na kirikaniro ibuku ria 2 Corinthians chapter 8 verse 9. Tathikiriria uria roiga, amu ni muwi wega uria mwathani witu Jesu Kristo ari naguo, ima ni tuwi mugakimenya ati ona ari gitonga. Unyite hau wega, mugakimenya ati ona ari gitonga ni atwikire ngia ni undu wanyu inyui, nigetha inyui mutwike itonga ni undu wa uria we akiarite. Okay, twiciragia ati gukua na kuriuka gwa Kristo kwari o gwa kurehe tu ngwataniro itu na Ngai, kwari o gwa gutuninira mehia maitu, kwari o gwa gutureharehe hari Ngai. Gukuite faida nene muno, gukuite maundu maingi muno. Tondu kirikaniro kiuga atiriri, we ona ari gitonga ri atwikire muthini akinyihio akihukio agitwika ngia nigetha ithui tukahota gukenerera utonga ucio. Ni urathikiriria na we muhonoku, ni urathikiriria na we mwitikia, ni urathikiriria na we mwendi Ngai, we mwihoki Ngai. Ndoka gukwira utonga ni witu ta Kristiano ni tondu riri githe tithwe Kristo akwiriire. Kirikaniro kiuga atiriri, ona ari gitonga ri atuirwo muthini na agikua, agituo muthini, akinyarirwo ta muthini, agikua ta muthini ni tondu witu ithwe ene aria tumwitikitie, aria tumwihokete na aria tumurumagirira. Ngwenda umenye kuma umuthi wina kihoto gia guthie mbere ya Ngai na go claim utonga ta mukristiano, tondu utonga ni witu ta Kristiano. Indo iria njega twereirwo ithue a Kristiano. Hinya wa kuriuka gwa Kristo ni uturehithagiria utonga ucio. Hinya wa kuriuka gwa Kristo ni utumaga ukia utweherere. Hinya wa kuriuka gwa Kristo ni utumaga mihuko itu ne tauma igie. Hinya wa kuriuka gwa Kristo mathina mara matugiaga na matuthinagia oro muthenya mothe ni macugurikiirwo ni hinya wa kuriuka gwa Kristo. We hau na muhuko waku nduri kindu, wina kihoto gia guthie mbere ya Ngai umwire mwathani utwereire uhoro wa gukua na kuriuka gwa Kristo ni uri na utonga
kera nĩ tũrehithagĩria ũtonga ndirĩ kanyamũ Ngai njikia kĩndũ wĩna kĩhoto gĩa gwĩka ũguo na Ngai eho gũkũrora ta mwana wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo nĩ wega kũmenya na gwĩtĩkia atĩ ũtonga nĩ wĩrĩirwo andũ arĩa mendete Ngai. Ũtonga nĩ wĩrĩirwo andũ arĩa marũmagĩrĩra Ngai, andũ arĩa mahoyaga Ngai na andũ arĩa ehoki Ngai. Nĩ kũrĩ ndungata ya Ngai yetagwo Daudi. Daudi akuire, kĩrĩkanĩro kiugaga akuire ahũnĩtio nĩ Ngai. Kwanja kĩrĩkanĩro kiugaga ũguo, akuire ahũnĩtio nĩ Ngai ũtonga, ngumo na gĩtĩo. Ndiũĩ hihi we rĩrĩa ũkũhoya Ngai akũrathime, ũhoyaga Ngai akũrathime atĩa kana ũhoyaga Ngai akũrathime nakĩ? Daudi arĩ ndungata ya Ngai. Daudi nĩ ahũthĩkire mũno nĩ Ngai na njĩra nene. No ndahũthĩkire tu ono hako, ahũthĩkire na ũtonga. Ũguo nĩ kuga mũndũ ũgwĩtwo Daudi nĩ arĩ na ũtonga wa indo, nĩ arĩ na ũtonga mũnene, nĩ arĩ na ũtonga wake, kuonania kana kuga ona mũndũ mwĩtĩkia, ona mũndũ mũhonoki, ona mũndũ mũhunjia, to kũhunjia tu, ona ũtonga Ngai no amwĩhokere. Ũguo nĩ ihinda ritũ rĩa gũclaim ũtonga ũcio. Ihinda rĩrĩ tũraririkana, kĩmera gĩkĩ tũraririkana ũhoro wa gũkua na kũriũka gwa Kristo. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩmũhũnia ũtonga, Ngai agĩcoka akĩmũhũnia gĩtĩo, Ngai agĩcoka akĩmũhũnia mĩaka. Ũcio ti ũhoro mwega. Na arĩkorwo Ngai aringwo nĩ tho naniĩ, ahũnie ũtonga, ahũnie ngumo njega, ti ngumo njũru, acoke ahũnie gĩtĩo. Mũndũ wĩna gĩtĩo gĩake, mũndũ wĩna mbia ciake, mũndũ wĩna indo ciake. Na reke ngwĩre mũndũ wa Ngai, ona tũkĩhunjagia no wega kwĩrirĩria ona ũtonga ũcio na ngumo njega na mĩaka. Nĩ wega mũno kwĩrirĩria ona tũkĩhunjagia. Tũtige gũcoka kũinaga iria ciainagwo nĩ andũ ana hau gabere, atĩ mbia mainaga mbũri na ng'ombe na itirĩ na bata. Atĩ mbia na mbũri na ng'ombe na mbia itirĩ na bata. Kĩrĩa kĩna bata no gwĩtĩkia Kristo. No niĩ nĩ ngũkwĩra ũtonga ũcio onaguo nĩ ũrĩ na bata. Bora ũrũgame wega thĩinĩ wa Kristo na ũhũthĩre ũtonga ũcio kũgocithia rĩtwa rĩa Kristo. No ũtonga nĩ mwega, ũtonga nĩ ũrĩ na bata na nĩ ũrĩ na mweke na nĩ ũrĩ na kĩhoto gĩa kũrũgama mbere ya Ngai na kũmũhoya ũtonga kũgerera hinya wa gũkua na kũriũka gwake, tondũ kĩrĩkanĩro kĩoiga atuirwo mũthĩni nĩgetha ithuĩ tũtikanathĩne. Atuirwo mũthĩni nĩgetha ithuĩ tũgatuĩka itonga. Ũguo nĩ kĩhoto gĩaku gwĩtia ũtonga ũcio na kũhoya ũtonga ũcio. Ũguo ũrĩa ngwenda ũmenye nĩ atĩ mũndũ ũrĩ ũhako mũingĩ no ndarĩ onakĩ nĩ agaga kũheo gĩtĩo mũno. Ndarĩkirie kũmenya andũ nĩ bani. Ũngĩiganĩrĩrio haha mũndũ wĩna ũhako wa Ngai, ũraria cia kuma igũrũ direct, na wĩigĩrwo haha mũndũ mũtongu wĩna indo ciake, wahota gũkora nginya approach ya andũ acio erĩ nĩ tofauti. Ũgũkora ũcio wĩna mbia ciake na ndarĩ kĩndũ gĩa kĩroho nakĩ, nginya approach approach ona gĩtĩo. Hi sir, can I speak to you sir? Ũguo no mũndũ ũtarĩ kanyamũ gake, ona no hako mũingĩ nĩ ũgũkora agĩtwo we tanjĩtĩra ũcio. Ũguo tonga no mwega, kĩndũ kĩnini no kĩega, indo no njega, no bata nĩ atĩ itikenyenyia mũthingi waku thĩinĩ wa Kristo, no cihũthĩre kũgocithia rĩtwa rĩa Jehova. Faida icio ciothe na maũndũ mangĩ maingĩ nĩmo marehithagio nĩ hinya wa kũriũka gwa Kristo. Ngai arokũrathima, Ngai arogwĩka wega, Ngai athiĩ na mbere na gũgũtungata na athiĩ na mbere na gũkũrora na ritho rĩa tha. Na no ngwĩhoyaga gũ-subscribe thĩinĩ wa account ĩno ya YouTube, gũ-share, kũ-like, gũ-comment. Maũndũ macio ndĩrakwĩrira atĩ nĩ matũheaga hinya mũingĩ mũno wa gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũyũ. Twamenya atĩ nĩ kũrĩ ngoro tũkinyagĩra, na thengio mũno nĩ acio makoretwo magĩka ũguo. Ngai aromũrathima. Na ihoya rĩa mũico rĩrĩa ndĩ narĩo,
kemera-inĩ gĩkĩ na rĩrĩ ihoya nĩ ngũmwĩhoyanga ũguo mũngirĩrĩrie nĩ atĩ nĩ tũrakĩra Ngai nyũmba, nĩ tũrakĩra Ngai kĩgongona. Ũndũ ũyũ no ũreme gwĩkĩka nĩ mũndũ ũmwe, no andũ mahinga erĩ atatũ ũndũ ũyũ no ũhũthe mũno. Tũramũhoya tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ aitũ, inyuĩ nĩ inyuĩ arata aitũ, inyuĩ nĩ inyuĩ andũ akwa, inyuĩ nĩ inyuĩ tũranaga na inyuĩ rũgendo rũrũ. Ndĩramwĩhoya na ngamũthaitha, tũtirĩ na mĩrigo mĩnene tũrakuithania, no ũrĩa njũĩ na njĩtĩkĩtie nĩ atĩ mũndũ o wothe ena mweke wa gwakĩra Ngai kĩgongona, na tũhete mweke ũyũ mũndũ o wothe, ona ũrĩa ũtarĩ indo nyingĩ, tondũ kũgũra ihiga rĩmwe na kũrĩtwara harĩa harakwo nĩ ciringi 30 peke yake. Ũguo na korwo waga rori ng'ima rĩ, ona korwo waga rori 2 kana 10 rĩ, ona korwo waga mabeca maingĩ rĩ, ndigwĩciria no wage ciringi 30. Ũtũikĩrĩrie tu thĩinĩ wa paybill ĩyo ũrona hau ya 247247 na account number ĩyo wĩkĩrĩirwo hau screen-inĩ ĩyo, ũtũikĩrie kũringana na hinya na ũhoti waku, kũringana na hinya na ũhoti waku, na Ngai nĩ egũkũrathima. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega. Rekei tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa endwa eroreri na thikĩrĩria a program ĩno yaku Ndatũ Maĩ. Ndahoera aya kĩrathimo wega na ũtugi waku, magĩe mbere, marathime, makinyĩrie wega na ũtugi waku. Ihinda rĩrĩ tũraririkana ũhoro wa kũriũka gwaku Kristo, nĩ ndakũhoya ũriũkie maũndũ mao, nĩ ndakũhoya ũmehokere ũtonga, nĩ ndakũhoya ũmehokere thayũ na gĩkeno ũtũũro-inĩ wao. Na weka ũguo ngumo na ũgooci-inĩ ciaku na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya twetĩkia, ona ningĩ twacokia ngatho. Amen and amen. God bless you. Tuonane mũthenya ũcio ũngĩ. Thank you.